Mukoe wa video uria gutari kuramenyekana woirwo ri uronania gikundi kia arutani maikarite thi hakuhi na kirathi kimwe thukuru-ini wa muthingi wa Itumbe DOK magithingiriria arutwo na atumwana aria mari na uniformu gwika giko kia urathoni makomaneire. Arutani aya maraigwika magitheka na kurutira arutwo ya mukana wona marega gwika uria marerwo. Uthuthuria uria tabanitio ni afitha munene wa githomo sub-county-ini ya Nyamache wonanitie mukoe wa video woirwo thukuru-ini ucio. Kurerikana arutani ya marathingiriria arutwo ya gwika uguo thutha wa kwovanirio magika giko gitagireire. Maafitha a githomo kaunti-ini ya Githii hamwe na maafitha a borithi marekinyirie thukuru-ini ucio gutabania uthuthuria, na thutha ucio arutani atandatu aria ni Evelyn Mora, Gladys Kenyanya, Angelica Joseph Mora Nyairo, Catherine Mokaya na William Musaka maraikirio ngono na kwandikithia ndumiriri. Murutani ungi aikirio ngono umuthi. Giko giki kihanikite kiumia kimwe tu thutha wa arutwo kuhingura thukuru tamu ya mbere. Uthuthuria ni urathie na mbere riria arutani ya merigiriirwo gukinyio igoti-ini. Handũ-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.